Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tuiga wi mutheru wio tuthambagia na ugatutheria na thakame ya gaturume. Kiugo giaku kiratwirire thiini wa kuguuririo ati turitoragia saitani, turitoragia ndamathia, turitoragia mucukani na undu wa hinya wa thakame ya gaturume. Ritwa ria Ngai witu rirotugira na undu wa hinya wa thakame eno ndahoya gutherio na kwamurwo na kuiguirirwo thaniwe. Na undu wa hinya wa thakame ya gaturume ndahoya kurekerwo mawihia na mawaganu makwa. Ririkana ndi mundu uciarirwo mehia-ini, ngurire mehia-ini, ninjui mehia na waganu niki, na ningereire waganu-ini ngagerera mehia-ini. No ni tondu wa thakame ya gaturume ndahoya gutherio niwe na kuiguirirwo thaniwe. Mwiri uyu wakwa ninaga mathani maku 10, no ni tondu wa thakame ya gaturume Ngai njiguirira tha, Ngai hotanira, Ngai he ihinda ringi ria kwanirira na kuga thakame eno ya gaturume ni thambagia na ni theragia. Uhe ihinda ringi ria kwanirira na kuga thakame eno ya gaturume ni hotanaga. Uhe ihinda ringi ria kwira kirindi gia thi ati thakame eno ya gaturume ni ohoraga, ni honokanagia, na yatheria guticokaga kugia na giko ringi. Ritwa riaku rirotugira. Ngai twitikirie hamwe na athuri aya na atumia aya na anake na iritu na ciana nyinyi mahoya-ini ma rucini. Kiumia giki Ngai ninjetereire tuigue kuma kuri we. Ninjetereire Ngai witikire gutwarana hamwe na ithuĩ na witikire gututheria na thakame ya gaturume, na ureke tutorie saitani na hinya wa thakame eno ya gaturume. Na ni tondu wa wihokeku waku twitikirie mahoya ma rucini gukorwo twiiguite na gukorwo twikuo na gukorwo twimenyete na twitaukitwo. Ni wega ni tondu thiku cia kuhuruka ni tuhete na thiku cia kuruta wira ni utuhete. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ni tondu wokoroku witu ni twagaga kunyita indo iria twiriragiria. Ni tondu wa urimu witu ni twagaga kuhoya na tukaga gukinderia mahoya-ini na gweterera. No Ngai tuhe gukinderia, tuhe gweterera, tuhe gukiririria kuria kumanaga na kuriwe, no tuhe gukiririria turi utungata-ini waku. Ngai wakwa, mwathani wakwa, turirikane ni tondu ni uri hinya. Mahoya-ini ma rucini ndamanengera na moko-ini maku. Twehererie mbara ciothe cia saitani, twehererie uru wothe wa ndaimono, twehererie mibango yothe ya saitani. Twahoya gutherio na thakame riria itikire mutharaba iguru, twahoya gutherio na thakame eno ya gaturume, na kigongona giki twagitheria na thakame ya gaturume. Ngai utuhe kiambiriria kiega kia mahoya ma rucini, na kiugo kiria gutwariria ureke giteithie meciria maitu na ngoro, na gituraihaniririe na mehia na mawaganu, gituraihaniririe na mwitio, gituraihaniririe na roho wa njuku na rumena na ruthuro, gituraihaniririe na waganu wa mithemba yothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ngai ndahoya uhe utauku wa kiugo giki ibuku-ini riri ria Jeremia, nigetha tuigue mugambo waku. Roho wa Ngai ndukae kunogio ni nie ona mawathe makwa, ndukae kuirio ngoro ni nie. Ririkana ndakumbanirio na ndaka na rukungu rwa thi. Ririkana ndi wira wa moko ma Ngai. Ririkana Jehova Jire uyu niwe wanyumbire, ndi riumba riake, ndi wira wa moko maku Ngai. Mutikayo tatu mutheru kurora mawathe makwa, mutikae kurora uhuthu wakwa, mutikae kurora urimu wakwa no kigu wakwa, no kugerera kiugo-ini giaku Jesu kigongona githeru, Jehova Jire, Roho Mutheru wa Ngai, ugi uria wa ma
umaga kiugo-inĩ gĩkĩ. Ndahoya ũgĩ ũrĩa wa ma, ũrĩa ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũrĩa ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndahoera ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, ici nĩ ndungata ciaku, na ndirĩ na nganja, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Aya nĩ ũmoĩ, no moĩ na marĩtwa mao, niĩ angĩ ona ndimoĩ, ũrĩa ũmoĩ tondũ wĩ Ngai. Ndingĩiganania kũmamenya gwakwa nawe, we nĩ ũmoĩ. No rĩrĩ Mwathani, maiguĩrĩre tha o harĩa mũndũ arĩ, maiguĩrĩre tha o harĩa mũndũ arĩ Ngai. Iguĩrĩra atumia aya tha, iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi tha. Maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ihoya rĩrĩa mũndũ arũgamĩtie, arĩa mehingĩte kũrĩa na kũnyua, ũrĩa merirĩirie na ũrĩa makũgweteire, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya maũndũ marĩa marahoya, igũrũ rĩa andũ aya maũndũ marĩa merirĩirie, ũrĩa marenda kũigua na kĩrĩa marenda kwamũkĩra, mamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Indo ciao, indo iria andũ aya magũrĩte, ploti ciao, nyũmba ciao, ona indo ciothe cia nyũmba, ona ngari iria mathiaga nacio, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Gatũrũme. Irio iria andũ aya marĩaga Mwathani na manyuaga, ona arĩa mararĩa na maranyua, ona arĩa meharĩirie kũrĩa na kũnyua, ndamatheria na ndamamũra na ndaciamũra na thakame ya Gatũrũme. Ngai tũiguĩrĩre tha, ndamaneana moko-inĩ maku, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmahotanĩra, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmaririkana, ngĩtĩkia Ngai wĩna hinya igũrũ rĩao, ngĩtĩkia nĩ ũkũmeka maũndũ mega. Nĩ kũrĩ mambatĩte kĩrĩma, nĩ kũrĩ marethagathaga kwambata kĩrĩma, na tondũ Ngai ũnjĩrĩte ndĩmanyitĩrĩre, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mĩhĩnga yothe ĩrĩa ĩkoraga andũ aku kĩrĩma-inĩ, Jehova mahotanĩre. Thutha wa kũharũrũka kĩrĩma, mbara iria makoraga thĩ wa kĩrĩma, Ngai marũĩrĩre no matoranĩrie. Reke mahĩtũke kĩgeranio gĩaku tondũ wa hinya na ũtoria waku. Aya Ngai nĩ aku, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Aya nĩ andũ amwe arĩa wendete mũno Mwathani, arĩa ũraramaga mahutio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani, ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Ona niĩ ndehitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndehitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ mũcukani, ndehitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ Saitani. Ngai ndetĩkia hinya wa thakame ya Gatũrũme ĩrĩa ũratwĩrire nĩwe rĩtoragia Saitani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rũcinĩ rũrũ ndaharagania na ndokĩrĩra wĩra wothe wa Saitani, ndokĩrĩra wĩra wothe wa mũcukani, ndokĩrĩra wĩra wothe wa ndamathi ĩno, ndahitha wĩra wa Ngai thakame-inĩ ya Gatũrũme. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtoranagia, toranĩria mĩĩrĩ ĩno, toranĩria meciria maya, twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩ ĩno nĩ gũkũnjwo ta irũa, maũndũ mothe nĩ megũthira, no gĩkĩ kiugo gĩaku gĩtigũthira. Jehova reke tũrũmĩrĩre kiugo gĩaku, tũhe ũgĩ na ũmenyo, tũhe ũtaũku maũndũ-inĩ mothe. Wĩra ũrĩa andũ aya marutaga wĩ moko-inĩ maku, matindanagia na andũ aganu, matindanagia na ageri njerũ, matindanagia na andũ mamathiganaga mũthenya na ũtukũ. Ona ithuĩ kĩgongona no tũthiganagwo, tũkĩenda gũthimĩkanio tũthire. Jehova rũagĩrĩra andũ aya mawĩra-inĩ mao, rũagĩrĩra andũ aya biacara-inĩ ciao, rũagĩrĩra andũ aya mĩciĩ-inĩ yao. Ngai ndametĩria thayũ na gĩkeno rĩrĩa mekumagara na rĩrĩa mekũhũndũka, rĩrĩa me mawĩra-inĩ mao, marũagĩrĩre. Mahe roho wa ũgĩ, ũgĩ ũrĩa wa ma na ũrĩa umaga kiugo-inĩ gĩaku, nĩgetha matorie ndamathia, nĩgetha matorie Saitani, nĩgetha matorie mũcukani. Jesũ mũthamaki wa thamaki, andũ aya matitindaga itindo njega, nĩ matindaga kũndũ kwĩna guoya, nĩ matindaga kũndũ kũramamakia,
nĩ matindaga kũndũ kwĩna andũ mena itua na imakania, na tondũ wĩtagwo Ngai marũagĩrĩre, mahotanagĩre. Indo ciao kũrĩa marutaga nĩ thigino maitaga, wĩra wao kũrĩa marutaga nĩ ta njomo werũ-inĩ, nĩ ta mĩoyo yao mendagia. No tondũ nĩ maheaga hinya na ũhoti, ndũkanareke thigino ĩno ĩitangwo nĩ Saitani, ndũkanareke thigino ĩno ĩitangwo nĩ ndamathia, ndũkanareke mũcukani amacuke nĩ tondũ wa wĩra wa moko mao, ndũkanage kũmarathima Mwathani, ndũkanage kũmaririkana Ngai wa igũrũ, ndũkanage Ngai magwĩta gũkorwo wĩho, koragwo wĩho rĩrĩa maragwĩta, koragwo kĩmathikĩrĩria Mwathani. Ici nĩ ciana ciaku, ririkana twĩ wĩra wa moko maku, ndũkae kũriganĩrwo twĩ wĩra wa moko maku. Nĩwe watũkũmbanirie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndehitha harĩwe Mwathani, harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, na ndehitha guoko-inĩ gwaku. Eheria roho wa ũgũta wa mahoya ma rũcinĩ, eheria roho wa ũgũta wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na arĩa meriragĩria tũkome nĩgetha moe mathenya maitũ matikũmoya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ meriragĩria tũcererwo, nĩ kũrĩ meriragĩria twage kũingĩra nĩgetha moe ithenya rĩrĩ. Ngai nĩ kũrĩ magrabaga rĩera, nĩ kũrĩ Ngai mahĩtanaga na rĩera rĩrĩ, nĩ kũrĩ mathagĩrĩria mĩguĩ ya toro na ũgũta. Jehova Jire, torĩa ũtũraga muoyo, hinya waku reke wonekane. Ithuĩ nĩ gũtwamũrĩra ũtwamũrĩire ithaa rĩrĩ, nĩ gũtũhĩtũkĩrio tũhĩtũkĩirie matu-inĩ ithaa rĩrĩ. Ona twakorwo tũrĩerĩkana atatũ, ũcio nĩ kanitha waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Arĩa magariũranaga na ithuĩ gariũrana nao, arĩa magariũranaga na niĩ gariũrana nao, arĩa Ngai kĩgongona kĩama manjagithagia thayũ, nĩo mekwaga thayũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa manjagithagia gĩkeno, nĩo mekwaga gĩkeno, arĩa magithagia andũ aya thayũ na makamagithia gĩkeno, thayũ nĩo mekwaga na gĩkeno nĩo mekwaga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, ndakũhoya ũtũgitĩre na ũgitĩri waku ũrĩa wa ma wa rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ũtũmenyerere nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, tũtigithũkanie na roho wothe wa carjacking, tũtigithũkanie na roho wothe wa kidnapping, twetigithũkanie na maroho mothe ma Saitani, tondũ nĩ tũhũthagĩra thakame ya Gatũrũme na ĩgatũhotanĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai. Mabataro ma andũ aya nĩ ũmoĩ, tuĩka wa gũcemania namo. Ũndũ ũrĩa andũ aya merirĩirie nĩ ũĩ. Ngai ndũkareke merirĩria mao mathate, ndũkareke ũndũ ũrĩa mambĩrĩirie ũthate, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge ona korwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩrĩri, wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. No nĩ ndĩ mũkĩa, no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Tikairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo, na nĩguo nginyaga gĩgaku ndũkaranegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehete ari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Piũ. Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno, nĩkĩo tũramũbutanĩrie. Koguo ũnjĩre o wega, nĩndakwĩrĩra nĩ ũkũhota wĩra. Ũndũ wa mũico, mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu, na nĩ airĩtu a mũrũthi, ndikwenda kũigua mkate nayo kusema kweli siagi bata. Wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already. Ni umeletea kikaa hivi. Nĩ o mwambĩrĩrio wanacihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ
o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV nĩ kuga na gwĩka. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no twĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, ririkana ũhũthũ wakwa, ririkana wonje wakwa, no ririkana tu ndĩ wĩra wa moko maku, na nĩwe ũnjĩhokeire kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ. Reke tũrĩkanĩre na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na tũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũgĩthaithana hamwe na tũkĩaranĩria nawe. Jehova, eheria ngoro nditũ thĩinĩ witũ, eheria ngoro cia mũku thĩinĩ witũ, ũhande wendo ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata. Tũtirĩ mĩhianano tũkũinamĩrĩra ithuĩ. Ngai we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ mwagĩrĩru Ngai wa igũrũ, wĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũrĩ hinya tawe. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩiguaga tiga we. We nĩwe ũtũthikagĩrĩria na ũgatwamũkĩria twakaya. Ti therũ we wĩ Ngai. Mawaganu maitũ nĩ njũĩ nĩ makĩrĩte njano, no ndakũhoya ũndekere Ngai. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani. Ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩakwa na ngarũgama ithenya-inĩ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngetigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe, ngetigithũkania na ũru wa mĩthemba yothe, nĩgetha ndutwo na thomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndiretĩkia wĩ Ngai ũhotanaga, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani. Rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrohotana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ ũtũhotanĩire igũrũ rĩa ũgitĩri. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, araika Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa Jesũ tũgitĩrĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũngitĩra, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhotanĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, na arĩa arũaru ndaria kũhona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa Jesũ kĩgongona gĩtheru, ndeiga moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa presence ya Roho waku Mũtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku rũcinĩ rũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa ngoro ciao itũkũyanĩte. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa arĩa mena maruo ngoro-inĩ ciao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa mararigwo ũrĩa megwĩka na njĩra ĩrĩa mekũgerera. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro iria ithinĩkanĩtio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro iria ciĩrirĩirie kũrũgama wega, no itihotaga nĩ tondũ wa matũkũya ma mũciĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. We ũrũgamagia ngoro ciaku, we ũheanaga gĩkeno kĩa anointing, we ũrekagĩrĩria hinya na ũhoti igũrũ rĩa ũtungata waku. Ona rĩrĩa andũ me ruo-inĩ makambararia rĩĩtwa rĩaku, ona rĩrĩa andũ me kĩgeranio-inĩ kĩritũ makambararia rĩĩtwa rĩaku. Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩ ndagũtĩĩa. Ndahoya ũthambie na ũtherie rũcinĩ rũrũ. Theria kĩgongona gĩkĩ Ngai wa igũrũ. Theria athuri aya Mwathani na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twakũhoya tũiguĩrĩre tha Ngai. Twakũhoya twĩtĩkĩrie tu. Tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũrĩithi mwega. Ũtũrĩithĩrie ho na ũtũrutĩre ho. Ũtũthomithĩrie ho. Wega waku ũtũigane. Jehova Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Njetereire gũkuona
ugituhotanira tu muthenya wa umuthi no gituhe irio citu cia gutuigana muthenya wa umuthi watwariirie thiini wa ibuku ria Luka ati irio citu cia gutuigana ni kiugo giaku kiria kiritutongoragia muthenya no tuku utuheage irio citu cia gutuigana andu manerireria kuheo irio cia thi cia kumaigana andu manerireria kuheo migate ona ndengu na indo iria ingi no tondu we wi Ngai ithuĩ twerireria irio citu cia gutuigana kiugo giaku kia o muthenya tondu niwe werire Saitani kiugo kia Ngai kimwe ni gituragia mundu muoyo ati to mugate wiki uturagia mundu muoyo Jesu muthamaki wa thamaki twerireria mugate uyu wa kiugo giaku nigetha undurie muoyo ndawirireria muno mugate uyu nderireria mugate uyu kinyiriria athuri aya na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi nigetha maturie muoyo aria hotomu Ngai mahotomore aria ahinyĩrĩrĩku Ngai mahatũre aria hinyaru Ngai mekire hinya aria matari thayu heana thayu kuria gutari gikeno heana gikeno kuria kuri na ruo thengia ruo Jesu kigongona githeru we niwe utumaga andu manyitane we niwe utumaga andu maiguanagire tha teithia Ngai kigongona kia matuini andu aya mature manyitanĩrĩire mundu na ũrĩa ũngĩ Jehova Ngai kigongona kiama ndaria kirathimo iguru ria biashara cianyu ndaria kirathimo iguru ria mawĩra manyu kindu kiu kinyinyi kina mundu uyu muthingu wa Ngai kirotwika kiguni ũtũro-inĩ waku kirotwika ũteithio wĩra-inĩ wa Ngai maandĩko maroiga kindu kinyinyi kina mundu muthingu gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai Jesu muthamaki wa thamaki we Ngai mwene hinya Ngai mwene ũhoti thamakaga thino yothe no gathamaka matuini lathima wira wa moko ma andu aya lathima biashara cia andu aya lathima mawira mao makiumagana na makihunduka magitagire muriithi mwega aya ni monanitie wendo kigongona-ini giaku ndukanariganirwo ni Jehova ndukae kuriganirwo ni athuri aya ni tondu ni monanitie wathiki na magatwika agwathika ndukanariganirwo ni atumia aya tondu ni monanitie wathiki na magatwika agwathika anake na iretu ni monanitie wathiki na magatwika agwathika ciana cia ngenge no iragwathikira no irakugocana ni irakuinira ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga wi Ngai uikarire gite gio thingu na gio theru wi Ngai uthamakaga thino yothe na gathamaka matuini ndaria kirathimo iguru ria athuri aya ndaria kirathimo iguru ria atumia aya anake na iretu na ciana nyinyi ndaria kirathimo iguru riao mawira maria marutaga na moko mao angi maikagia mioyo yao gwatini nigetha mone gia kuria angi marutaga wira kundu mamenekete muno kundu matathikagiririo na mataiguagwo angi marutaga wira kundu kwina mitino mingi angi marutaga wira kundu marerirerio mataburo maitwo thakame na maharaganio no wanarugama no kamaruirira wanarugama no gekira ruirigo Jesu kigongona githeru wanarugama no karugama nao wana mairigira wana mahitha angi Ngai kigongona kia mana ruta wira kundu mathinikanitio ngoro na meciria angi mana tunywa indo ciao no ni ngukena Ngai ni tondu wa ihinda riri Ngai wakwa mwathani wakwa ni ukumaririkana ni ukureka thigino yao ndikae kuhurunjuka ni ukureka utonga wa andu aya ndukae kuhurunjuka lathima kiria kiroka moko-ini maitu gitwike gia gugutithia na gukugocithia lathima kiria kiroka moko-ini maya makwa ndukanareke Ngai wakwa mwathani wakwa kijehure mwena wa mutho kana mwena wa urio nigetha ndurie wega no tugi waku athuri na atumia na anake na iretu ni makwiririirie na ni makwendete muno muriithi mwega kiria gioka moko-ini mao mwathani ni mehokekaga na maciaro ma mbere mweri uyu tukiruta maciaro ma mbere ni kuri aria mehokekete ndukae kuriganirwo ni mwathani ni kuri aria maiguite mugambo waku na makawathikira Ngai ndukae kuriganirwo nio na ni mehokekaga na icunje cia 10 mwathani ni mehokekaga na love offering Jehova Ngai kigongona kia matuini ndukae kuriganirwo nio thigino ino yao mahandaga kigongona-ini iri maciaro ma mbere iri magongona ma mithemba yothe ndukareke Ngai
kigogona kiama thigino eno etwike ya kurira thi ndukareke minoga ya andũ etwike ya kurira thi ruo rwao ni rui miumagarira-ini yao na mihundukire-ini yao ni umiui minoga yao ni umiui kuria marutaga wira ni ukui na niwe mahandite kuo reke marugame wega utugi-ini waku na kiugo-ini giaku mariririe thamaki waku na kiria kirionekaga muthamaki wa thamaki thutha wa minoga na kuruta wira na moko mao Jehova aria mehokeka na maruta ukamarathimaga aria mehokeka na maciaro ma mbere ukamaраthima aria mehokeka na first fruit ukamaраthima aria mehokeka na sacrifices ukamaраthima aria mehokeka na icunjĩ cia 10 ukamaраthima aria mehokeka na love offering ukamaраthima Jehova ni tondu wi Ngai ayothe nimerirĩirie kũrathimwo niwe ndameteria kĩrathimo kia financial breakthrough ndameteria kĩrathimo na ũtugi waku ndetĩkia arĩa mahandĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ matekwehoka mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo matekũhĩngĩcwo meciria Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũkũmarathima arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamehokekaga na indo ciao thimũ-inĩ ici na paybill number-inĩ na account number-inĩ matekwehoka mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho aya ni ukumambararia na ni ukumaririkana ni ukumatoria wega-ini waku ni ukumatoria kiugo-ini giaku ni thengiũ ni tondu wa kigongona giki gĩa Theophilus Church niwe wirutagira wira ithuĩ tũtingĩgwethera indo ciaku niwe weyethagira indo ciaku we niwe wiyethagira indo ciaku ndingĩkũhang'ĩra Ngai we niwe wihang'agĩra Ngai wakwa mwathani wakwa ndirĩ mĩgũnda ingĩgwethera ndirĩ manyũmba ingĩgwethera we niwe wiyethagira iguru ria witikio rio handite thiini wa ngoro-ini ino yakwa we niwe uhangagira wira waku we niwe uhangagira kurio gwakirwo igongona we niwe wihang'agira niwe wirutagira wira muthigari mwega ni uniform aheagwo Ngai ni tondu ni njitikitio guo ritwa riaku rirotugira handa witikio thiini witu handa utugi waku thiini witu muriithi mwega Ngai kigongona kia matu-ini ni njetereire kuona ukihotana ni njetereire kuona ukihotana tondu we niwe wihang'agira we niwe wiyethagira indo ciaku we niwe wirutagira wira we niwe Ngai uria nyendete niwe Ngai uria ngutura nyambararĩtie ni tondu ni wirutĩire wira ngoro-ini cia thuri aya na atumia ngoro-ini cia nake na airĩtu na ciana nyinyi ni wirutĩire wira Ngai wa iguru ni wirutĩire wira muthamaki wa thamaki ni wirutĩire wira Ngai wakwa ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha wega no tugi waku reke unjigane kiugo giaku reke kindongorie maundu mothe mahotekekaga ni tondu waku Jesu kigongona kiama na tondu ni uri hinya na uhoti wigocithie Ngai wionanie mwathani ikira hinya ngoro-ini cia andu aku nigetha matoranie ũru wothe ũrĩa manathĩrĩrio ndũkanamanyite na ndũkanamakinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndameteria rũirigo rwega andu aya ndameteria rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru ndameteria torania mwega uria umaga guoko-ini gwaku kuorio guoko gwaku kuomotho kuri maundu maria kunyitite guoko gwaku kuorio kuri maundu maria kunyitite Jehova thiini wa ibuku ria thimo na tondu wi Ngai maundu maria guoko gwaku kuorio kunyitite nimo ndathiriria iguru ria andu aya mwathani ngumo na gitio no tonga munene ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru wi Ngai utacenjagia na utagarũrũkaga ndigũcenjia kĩoneki gĩa Theophilus ndigũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ wa Theophilus kĩoneki nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hitho ciothe nĩ ciaku mũrĩithi mwega ritwa riaku rirotũgĩra ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya wira ni waku Ngai wirutire na wigocithie naguo mbara ciaguo ni uciui mibango miuru ungikorwo ukibangirwo ni umiui wega ungikorwo wira uyu ukibangirwo ni ui ndakwambararia muno Ngai wakwa mwathani wakwa na ndakwinyihiria muno ni wega ni tondu wa andu aria manyararaga wira waku ni wega ni tondu wa andu aria manyararaga ndungata ciaku tutingiona ihinda ria kuhoya tungiaga andu a gutunyururia tungiaga andu a gutuorota tungiaga andu a gutukararia
tutingiona ihinda rĩa kũrũgama wega, no nĩ ngũgũtĩĩa we Mwathani, we mũrĩithi mwene thayũ, we mũrĩithi mwene gĩkeno, we wambararagia maũndũ mothe, we wonanagia ũhotani na hinya waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha ndungata ici ciaku ngĩkwĩra maririkane tu, marũĩrĩre tu, mahithe tu Mwathani, arĩa arwaru mahonie, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona, arĩa moinĩkangĩte mahĩndĩ ndaria mahĩndĩ maya kũnyitana, arĩa marwarĩte na matireigua me ICU, ndametĩria mĩhũmũ ya wega wa matu-inĩ nĩgetha meigue na marahũke rĩngĩ. Aya marwarĩte mĩrimũ ya ũgũrũki mararaga makĩbogotha ũtukũ, ndaregana na ndaimono cia ũgũrũki, ndaregana na ndaimono ya kũbogotha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaregana na mahinya mothe maku makusimu marĩa maikĩirie andũ a Ngai nĩgetha marware makue. Saitani wendaga andũ marware makue na andũ marĩaga. Ndagũtigithũkania na andũ a Ngai arĩa marwarĩte na magakoma mathibitarĩ-inĩ, arĩa marwarĩte na magakorwo me mĩciĩ-inĩ. Haha hatirĩ kĩndũ ũkĩwĩonera. Mĩrimũ yothe ya kuma kusimu ndamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtugi, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, wĩgocithie. Ndũkanareke njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ, hunjie na muku, hunjie na rũmenake, hunjie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ona rĩrĩa ndĩ mwaki-inĩ hotithagia kũhunjia kiugo gĩaku ũrĩa kĩhana. Ndũkanareke ndĩũrĩrie kana ndĩyorotere, tondũ ũcio ti wĩra wakwa. Ona rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ mũnene humbaga riri waku, heaga gĩkeno kĩa ũhonokio, heaga gĩkeno kĩa anointing thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra tũrathime twĩ ngwatanĩro ithuĩ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ mwena wa Facebook, arĩa marĩ mwena wa YouTube, ona arĩa marĩ mwena wa Theophilus TV, othe ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndametĩria gwĩtĩkĩrĩka, ndamatigithũkania na maroho ma rejection, ndamatigithũkania na mĩbango yothe ya daimono, ndamatigithũkania na mikosi yothe ya Saitani, ndamathĩrĩria kĩrathimo na mũnyaka wa igũrũ na kĩrathimo kĩa igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Twĩ harĩ we Mwathani, tũkĩambĩrĩria ũrutani ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Ithuĩ tũtirĩ na ũũgĩ, tũtirĩ na ũmenyo na tũtirĩ na ũtaũku, na tondũ nĩ watũtigĩire mũteithia, Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mwarimũ witũ, wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mabuku maya, wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria kiugo gĩkĩ, wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mũthomere, wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mũtaũkĩre wa kiugo, ona mũnyitĩre wa maandĩko ma Ngai. Na tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai na nĩ kĩnene ta Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũheage ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha mũrĩithi mwega twagage kũhiũha na twagage kũhora. Nĩ kaba ũhiũhe Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ kaba ũhore. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie, wĩonanie, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcakandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria
nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesũ mũthamaki wa thamaki we ũhithaga andũ aku. Ngai we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru we ũhithaga arĩa marakũrongoria na mana roho. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Tũtigithũkanie na ũru wa thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Tũtigithũkanie na ikuũ cia kuma kusimu. Tũtigithũkanie na ikuũ cia kuma kũrĩ Saitani nĩ tondũ ndamathia nĩ athamĩtie kanua. No we wĩ Ngai ũgitagĩra na wĩ Ngai ũhonokagia. Honokia Mwathani na ũhonokerie bamĩrĩ yakwa na ũhonokerie kĩgongona. Na ũhonokerie athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũhonokie nĩ tondũ wa maũndũ mothe Mwathani. Tũrũwĩrĩre nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Ngai. Thamaka ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova mũthamaki wa thamaki wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa we ũthamakagĩra thĩ ĩno, thamakĩra kĩgongona gĩkĩ. No thamakĩre andũ akĩo kĩũmbe. Arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ona arĩa marĩ thĩinĩ wa nja ya bũrũri. Arĩa makumbũraga na mana roho mũrĩithi mwega. Jehova tũiguĩrĩre tha. Ndahoya kũhithwo nĩwe Ngai. Ndahoya mũtumia wakwa na ciana ihithwo nĩwe. Ndahoya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahithwo nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha. Nĩ twanyiha mũno Ngai wa igũrũ tũgĩkwĩra nĩ thengio. Tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ririkana twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ ũrĩa ũtũhete bũrũri wa Kenya. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Na tondũ ndamathia ĩ wĩra-inĩ wayo, na tondũ Saitani ĩ wĩra-inĩ wake, na mũcukani arĩ o wĩra-inĩ wake, na atoragio nĩ hinya wa thakame ya gatũrũme. Nĩ hinya wa thakame ya gatũrũme ndatangatha thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Ndetĩkia Ngai nĩ ũkũhotanĩra andũ aku. Nĩ ũkũhotanĩra kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ũkũhotanĩra andũ a kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ũkũrũa mbara ciao ciothe.
bũrũri ũyũ nĩ ũkũrũhota na mũthamaki wa thamaki. Ngai kĩgongona kĩama wĩgocithie. Wĩgocithie we Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩgocithie we Mũrungu mwene thayũ, we Mũrungu mwene hinya, we Mũrungu mwene ũhoti. Wĩgocithie bũrũri-inĩ ũyũ. Thengiũ Ngai. Ndũkareke andũ aku manyarirĩke, ndũkareke andũ aku magerere ruo-inĩ, ndũkareke andũ aku magerere thĩna-inĩ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ twĩtukanĩtie ta kanitha, no nĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ kũhera igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ndahera mawĩhia na mawaganu makwa, ndahera mawĩhia na mawaganu ma andũ aku, na ndahera mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩaku gĩtheru. Thayũ nĩguo twerirĩria, gĩkeno gĩaku Ngai lekereria thĩiniĩ wa andũ-inĩ aku. Jesu mũrĩithi mwega wĩ ũrĩithagia na ũmenyagĩrĩra. Ngai wĩonanie, wĩonanie Mwathani. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, niĩ John Gĩthirĩ. Ona itoĩkaine mũhuro ũyũ wa riũa, ndahoya ũthambie tu na ũtherie. Ndahoya njĩtĩkĩrĩke nĩwe mũrĩithi mwega. Ndahoya njĩtĩkĩrĩke nĩ igũrũ rĩrĩ, no reke ndoranie na ũira wa kanua gakwa atĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ahotanaga. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ oimire gĩkuũ-inĩ. Ndĩna ũira na ũingĩ wa wĩtĩkio atĩ nĩ oimire gĩkuũ-inĩ. Ndĩna ũira mũiganu kuma kanua-inĩ gakwa Ngai kũringana na kiugo gĩaku, na ngetĩkia nĩ ekũhotana. Nĩ egũtũhotanĩra, nĩ egũtũririkana. Ndĩretĩkia wĩ Ngai ũkwĩgocithia neyonanie. Twĩ moko-inĩ maku. Ruo ruothe, mĩtangĩko yothe, mathĩna mothe twamaiga harĩ we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ makũnyararĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ kũrĩ moigaga na makaria na makoimũrũrũka nĩgetha macambithie rĩtwa rĩaku, maragia rũthiomi rũrũ tũraria. Tũrekere, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũiguĩte, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tuonete, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Tũrekere Ngai, nĩ ndahera maũndũ marĩa tũiguĩte na matũ maitũ ũkĩnyũrũrio, tuohere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Maũndũ marĩa tuonete na maitho maitũ ũkĩnyũrũrio, Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha no tũrekere. Ndũgatũrekererie ũru-inĩ, ndũgatũrekererie mbara-inĩ, tũrekererie ũhotani-inĩ waku ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ Ngai kĩgongona kĩama wĩ ũtoragio nĩ athamaki a thĩ, we nĩwe ũtoranagia. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Bũrũri ũyũ Mwathani nĩ waku na wĩ moko-inĩ maku. Ndoigire o kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Twehererie Ngai kĩgongona kĩama roho wa ndamathia. Tũhotanĩre Ngai kĩgongona gĩtheru kũrĩ ndaimono iria ciĩriragĩria thakame na iria ciĩriragĩria mathĩna matiganĩte. Tũtigithũkanie na ũru wothe wa kuma kusimu, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia hoi mĩhianano, tũtigithũkanie na mbara ciothe Mwathani cia andũ arĩa matagwĩtigĩrĩte. Jehova, thara kĩgongona gĩkĩ, no thara kĩgongona gĩaku gĩtheru.
ndahitha ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ndamahitha guoko-inĩ gwaku, harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia. Ndehitha guoko-inĩ gwaku, na ndahitha kĩgongona gĩkĩ guoko-inĩ gwaku, harĩa gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, harĩa gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Njukũ ciothe ingĩambĩrĩria cia kĩgongona gĩkĩ nĩ ndaciharagania, nĩ ndaciorota na nĩ ndacikiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Tũrũwĩrĩre Mwathani no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũrũwĩrĩre Ngai wa igũrũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũtikũinamĩrĩra Ngai itaragia na Ngai itahihagia. Tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we Jesu kĩgongona gĩtheru, Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova El Shaddai. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku Jehova Shama. We ta ũrĩa ũtũire nĩ ũtũire, na ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ ũgĩikarĩire. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Tũhonokie Ngai, tũrũwĩrĩre no tũhotanĩre. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, tũgitĩre Jesu kĩgongona gĩtheru. Honokia bũrũri ũyũ moko-inĩ ma andũ arĩa endi thakame gũitĩka, moko-inĩ ma andũ arĩa endi mbia, moko-inĩ ma andũ arĩa etĩi. Tũhonokie twĩ moko-inĩ maku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikingirire ta kijana onani. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa gũkuĩrwo mũtharaba-inĩ na kũmenya nĩ Ngai nyendete na nĩ Ngai ũnyendete. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na wĩ karibu sana nĩgetha tũgocithie rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, tũkĩmwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani wake. Ngatĩĩa rĩtwa rĩa Ngai, ngatĩĩa rĩtwa rĩa ũrĩa ũrĩ hinya, na ngagoca rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli, na nĩgetha tũthome, tũigue, tũmenye, tũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na ngetĩkia Roho Mũtheru wa Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ, na hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana, na ũtwarania wa Ngai nĩ ũkuonekana. Rekei tũhoe. Nĩndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi mwega, nĩndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ thayũ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mũrungu mwene hinya. Kiguĩrĩra tha tu nĩ tondũ wa ũhotani waku, wĩtĩkĩre tu kũnyita na guoko gwaku gwa tha. Ndeithia Mwathani na ũmenyerere maũndũ-inĩ mothe. Ndeithia Ngai, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ maũndũ-inĩ mothe. Nyitana guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha, guoko gũtangĩhota gũthunwo nĩ mũndũ, guoko kũrĩ hinya na guoko kũrĩ ũhoti. Ndenengerana harĩ we Mwathani, we mũrĩithi mwega, ũndeithie na ũmenyerere. Ndekera tu mawĩhia na mawaganu makwa nĩ tondũ ndĩrĩ o mũndũ, na ũririkane wangũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, ngĩkwĩra ũtũririkane na ũmeke maũndũ mega. Twĩ harĩ we ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũgĩkwĩra na tũgĩkũmenyithia we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe ũhotani witũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ,
nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku itheru, kiugo gĩaku Mwathani, reke tũhĩgio nĩ Roho waku mũtheru, reke tũrutwo nĩ Roho waku mũtheru, atũhe ũguũrio na ũtaũku na ũmenyo wa maũndũ, ũrĩa ũgũtũteithia mahinda marĩa tũrĩ na matukũ-inĩ marĩa tũrĩ maithirĩro. Wĩ Ngai tũteithie no tũnyite guoko. Tweiga harĩa tũmenyete we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Mũrata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church, gatano ga tarĩki 3 mweri wa 10 nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na marĩa twĩkaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndaiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho, nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩa irathimo ciothe, na makĩria nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra, ũrĩa ũgũtaũkwo nĩrĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ. Nĩtumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ, tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya na gũthathaiya watheru. Ria roho wa maheni thĩinĩ waku, tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Wĩnyihĩrie Ngai mũthuri ũyũ, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, mwĩnyihĩrie Ngai. Tũkĩmũgoca kũgerera nyĩmbo ona tũkĩruta kũgerera maandĩko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ, Kwa sababu ya mahali watu we wanasukuma, nĩ ũkũrũgama, wewe utasimama vyema. nawe wĩharĩrie gwĩtwo mũrogi, Wewe simama uitwe tondũ rĩrĩa andũ mchawi. arĩa angĩ marathira, Watu we wakiangamia, nĩ gũtherema wewe ũratherema. utaendelea kuongea. Nĩ tarĩki 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩyo Mother Church, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ mũingĩ nĩ tondũ wathana ũtugi wa Ngai. Nĩ thengio na nĩ wega nĩ tondũ wotorania ũrĩa Ngai witũ atũtoranĩirie naguo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩ karibu sana ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ njũĩ nĩ tũteithĩkĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũgakorwo tũthomete ũhoro wa ibuku rĩa Danieli. He mũndũ ũmwe ũthekirie mũno ũtukũ, akĩnjĩra ũndũ ũyũ nĩ witũ, ũndũ ũyũ nĩ witũ, na nĩ mandarora ndona nĩ witũ, atĩ ũndũ ũyũ ti wa mũndũ ũmwe, nĩ witũ ithuothe. Na ndarora ndona nĩma nĩ witũ,
ti wa mũndũ ũmwe. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Kana we nĩ ũtuĩte ũndũ ũyũ nĩ waku? Ndiũĩ kana we nĩ ũtuĩte ũndũ ũyũ nĩ waku? Ndiũĩ. Niĩ nĩ ndĩũtuĩte nĩ wakwa, na nĩ ũndũ ũkũgacĩra mũno, na nĩ ũndũ ũgũthiĩ na mbere mũno thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, na Ngai ahũthie rũrĩmĩ rwaku ũkĩwaria. Nĩ ngenaga nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũrutaga, na nĩ ngenaga nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai witũ atũheaga, na nĩ ngenaga nĩ ũrĩa mwĩrutanagĩria mũthenya na ũtukũ, ona gũkorwo mũkĩrutana na mũkĩaria kiugo kĩa Ngai. Ũgakorwo nĩ wathirirwo nĩ guoya, nĩ wemenyire, nĩ wetaũkirwo, na nĩ ũhotaga kwaria kiugo kĩa Ngai wega. Ũguo nĩ ũhotaga kwarĩrĩria ũthamaki ũyũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa kwenda Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra Ngai ũyũ akũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Bwana asifiwe sana. Danieli no kwĩrutanĩria merutanagĩria mũthenya na ũtukũ nĩgetha mahũthĩrwo nĩ Ngai. Jeremia taguo no kwĩrutanĩria merutanagĩria nĩgetha mahũthĩrwo nĩ Ngai wega. Ona andũ megwĩtwo Isaia na arĩa angĩ othe na Ezekieli no kwĩrutanĩria merutanagĩria nĩgetha mahũthĩrwo nĩ Ngai. Ũmũthĩ ũyũ acio matigĩtũraga, no kiugo kĩrĩa gĩekĩrirwo ngoro-inĩ yao nĩ mũwandĩki Ngai akĩwĩkĩra hinya nĩgetha gĩtuĩke ũteithio kũrĩ ithuĩ mahinda-inĩ maya. Nĩ gĩtũteithagia na nĩ tũtũraga tũkĩririkanĩte, na tũgakorwo tũrĩ na ũhotani mũnene mũno mũno thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Ngwĩraga niĩ ndiendaga kũmenya Bible ingĩ, tondũ ĩno nĩyo ndakorire, na ti kuga ndithikagĩrĩria, na ti kuga ndionaga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩ ĩno ya Ngai. Nĩ nyonaga nĩ tondũ maitho makwa nĩ magima, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũgima. Ũguo rĩ, rekei tũtue matua ma kũrũmĩrĩra kiugo kĩrĩa tũĩ, kũrũmĩrĩra ũhotani ũrĩa tũĩ, tondũ ũyũ tũrerwo tiguo mũriku. Ngai no ekaga maũndũ manene twĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ndakora nyandĩkĩirwo message nĩ mũndũ akanjĩra nĩ harĩ ibuku rĩngĩ rĩheanĩte ũhoro wa Danieli wegega, na nĩ akwenda kũrĩnjethera, na ndakĩmwĩra ambe atige nyambe ndĩkie rĩrĩ, tondũ na rĩrĩ ndigĩthomete, ona ndirĩkĩtie. Wona ndarĩkia rĩrĩ ndenda kũ-graduate rĩ, nĩ ngũmwĩtia rĩu rĩngĩ. Nĩ message haha thimũ-inĩ. Andũ nĩ makinyĩte ihinda rĩa kwenda kũhũra kiugo na mabuku, makwandĩka mabuku mao na experience yao na revelation ciao, na ti ũru. No reke twambe tũthome rĩrĩa Danieli, na tũtirĩ haraihu tondũ twĩ chapter 2. Ũguo no tũkĩte, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mũtugi. Ũguo mwĩ karibu sana ariũ na arĩ a ithe witũ, tondũ hihi tũtigĩtie kwĩrwo ndeherwo andũ angĩ erũ, andũ angĩ marĩthikagĩrĩria wega, andũ angĩ marikarikĩrĩte, andũ angĩ mena hinya. Rĩu niĩ nĩ njiganĩrĩte nĩwe, na ndinyararaga hinya ũrĩa Ngai akũhete, ndinyararaga ũhoti ũrĩa Ngai akũhete, na ndikũiraga. Na nĩ menyaga we nĩwe Jesũ akwĩrĩire mũtharaba-inĩ, na niĩ ngamenya nĩ gũkwĩrĩrwo ndakwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Ũguo rĩ, Ngai nĩ agũtoranĩrie. Ũndũ ũrĩa njũĩ rĩ, nĩ tũhetwo hinya mũingĩ, na tũrĩ athamaki, tondũ nĩ tũthamakagĩra ũthamaki wa nduma.
Uthamaki wa nduma nituhetwo hinya wa kuuthamakira. Uthamaki wa nduma nituhetwo hinya wa kuuthamakira. Uthamaki wothe utari wa Ngai witu ukoragwo rungu rwa maguru maitu. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩtũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na ira nĩtũratigĩrĩire ũhoro wa Danieli agĩcokeria Ngai witũ ngatho thĩinĩ wa Danieli 2 laini ya 23, na tugakorwo ũndũ ũcio nĩtũraũiguire wega, na nĩnjũĩ andũ aingĩ anyu nĩmarataũkwo, nĩmarathi magĩtaũkagwo nĩ mũgwetere wa ciugo na mũtaũkĩre wa mahoya na mathaithana, nĩgetha hinya na ũtwarania wa Ngai witũ wonekane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩngwendaga tũrore mũcokeria wa ngatho wa Danieli. Thutha oima mahoya-inĩ akĩguũrĩrio maũndũ marĩa Ngai witũ amũguũrĩirie na maũndũ marĩa erĩtwo nĩ Danieli. Tareke twambe tumenye atĩrĩrĩ, mĩario ya Danieli rĩ nĩ ĩratwarana na matũ ma Ngai. Mĩario ya Danieli, mathaithana ma Danieli rĩ nĩ maratwarana na matũ ma Ngai. Ngai arenda kũigua atĩa kuma kanua-inĩ ka Danieli. Nĩgetha ihoya rĩcoke rĩ, Ngai eharĩirie gũgũthikĩrĩria atĩa. Nĩgetha ihoya rĩcoke, nĩgetha ũtugi wa Ngai wonekane rĩ, Ngai eharĩirie matũ make maigua atĩa kuma harĩwe. Na nĩ wega twĩcirie ũhoro ũcio mũno. Tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ arabatara kũigua kuma kũrĩ ithuĩ. Tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na twĩkĩrĩtwo hinya nĩ ũhotani wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũguo rĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ rĩ, ndiũĩ Ngai eharĩirie kũigua atĩa, nawe rĩ ndiũĩ wĩharĩirie kũgwetera Ngai atĩa. Nĩ harĩ ũrĩa wĩharĩirie kũgwetera Ngai. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, no nĩ ũndũ rĩngĩ hihi ũngĩndeithia, tondũ na niĩ ndikĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. No ũhote kwaria ũkĩrĩaga. No ũhote kwaria ũkĩrĩaga. No ũthiĩ ta rĩu kwĩ mũthamaki, ũthiĩ kwaria nake ũkĩrĩaga irio kana ũkĩrĩaga kĩndũ ta ũgĩchiu. Ndiũĩ kana no ũhote gũthiĩ. No ũhote. Ndũngĩhota gũthiĩ mbere ya Ngai. Ndũngĩhota gũthiĩ mbere ya Ngai wĩna ciugo itaraiguĩka ta mũndũ wĩna kĩndũ kanua. Nĩ gũkũritũha na nĩ gũkũũma. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, kwaya gũkorwo nĩmĩ citũ nĩ ciathingirwo nĩ mũcukani, nĩkĩo tũhoyaga ta harĩ kũrĩa tũrarĩa tũkaga kũigua ũrĩa tũroiga. Ndiũĩ kana haha nĩ ũkũnielewa. Kwaya gũkorwo kũrĩ indo ciekĩrirwo kanua-inĩ gaitũ na nĩmĩ-inĩ citũ, akorwo nĩkĩo mahoya maitũ matakinyaga matũ-inĩ ma Ngai. Ũkaiguĩka ũkĩhoya rĩ tarĩ kũrĩa ũrarĩa, to Saitani nĩ ohire nĩmĩ citũ. Saitani nĩ aritũhirie, na nĩkĩo kuona Musa onauga nĩ atondoiraga. Gũtondoira kwa mũndũ kwaya gũkorwo nĩ roho wakuoha rũrĩmĩ wage kũiguo nĩ Ngai ta mũndũ wĩna irio kanua, tondũ ndũngĩkĩigua ũrĩa aroiga. Na ũkĩona mũndũ ũraria akĩrĩaga rĩ, nĩ mũndũ ũtarĩ na table manners.
Bwana asifiwe sana. Tiyo nĩ ngima ararĩa, nĩ araria. Irio ikoragwo ciĩ thaka, ciĩ thani-inĩ na ciĩ dishi-inĩ, no ciĩ kanua gaku ndũrona kĩndũ gĩcong'i ũguo. O mũndũ ndangĩrirĩria irio iria ciĩ kanua gaku, na no ũtũme mũndũ anyarare nginya irio iria ciĩ thani-inĩ kana iria ciĩ dishi-inĩ ũngĩaria ũkĩrĩaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndiũĩ kana rũrĩmĩ rwaku nĩ ruohe, ũrahoya tarĩ ta kwĩna indo kanua, ndũrahota kumũkania ciugo iria ũrera Ngai. Tarĩu andũ arĩa mathiomaga nama na roho, to thiomi ciĩkuo cia Ngai, nĩ ũigua rũrĩmĩ rũu nĩ rũhũthũ na thiomi icio nĩ irĩ feelings, nĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. No thiomi njohe kana mũndũ agĩthioma thiomi, rũrĩmĩ rũhana ta rwĩna irio kanua na ngwĩciria nĩ mũranyita wega na mũkanda gũkũ, ndũngĩiguĩka ũrĩa ũroiga, ndũngĩiguĩka ũrĩa ũraria. Nĩ wega gũtamũka ciugo ũndũ ũrĩa ũbataire na ũndũ ũrĩa ũracokia ngatho nĩ tondũ waguo. Tarora mũtamũkĩre wa ciugo wa Danieli nginya harĩ Hanania na Mishaeli na Azaria. Hanania, Mishaeli na Azaria, acio nĩo Shadraka, Meshaki na Abednego. Ona gĩtamũka ciugo kũrĩ andũ aya rĩ, ti rũrĩmĩ rwĩna irio kanua, ngwĩciria nĩ mũranyita ũrĩa ndĩrenda kuga, ti rũrĩmĩ rwĩna thubu kanua kana cai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ arotũririkana. No nyende Ngai atũhe ciugo matũ make mekwenda gũthikĩrĩria. Angĩkorwo we wĩ mũndũ ndũngĩhota gũthikĩrĩria mũndũ akĩrĩa na akĩaria rĩ, na wĩ mũndũ rĩ, na nginya ona irio iria cigĩrĩirwo metha-inĩ no ikũirie ngoro rĩ, ũremwo nĩ kũrĩa nĩ tondũ wa mũndũ gũkũhe ũhoro akĩrĩaga. Na nĩ kũrĩ na mĩtugo mĩũru, nĩ kũrĩ na mekĩra maĩ haha makageria tu kwaria. Ngai witũ ndangĩkũigua. Nĩ ndĩrenda tũmenye atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, tũteithanie niĩ nawe, tondũ twĩ thĩinĩ wa Bible study, tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Mwathani. Nĩ ciugo irĩkũ tũbatiĩ kũhũthagĩra mbere ya mũthamaki wa thamaki? Nĩ ũndũ ũrĩkũ abataraga nĩgetha gũthikĩrĩrie na kũigue? Ta rĩu rĩ, nĩ tũrĩ comedians aingĩ mũno Kenya na Ngai amarathime, tondũ nĩ ma content creator. Na mũndũ rĩ okaga na content yake, no nĩ harĩ arĩa wendete. Mwathani arogocwo. Tani nĩ nyendete content ya Kubai na Makoha, aya Vioja Mahakamani. Nĩ nyendete content ya Kubai na Bote, na nĩ ndĩmabuataga mũno. Ũngĩthikĩrĩria waigua ũrĩa wage kũigua ũrĩa content creator aroiga rĩ,
ndũngĩgĩa cama wa kũmũigua, ndũngĩgĩa cama, ndũngĩgĩa na interest ya kũmũthikĩrĩria. Nĩ thikagĩrĩria content creator aitũ na nĩ ngenaga nĩo. Bwana Yesu asifiwe sana, na Ngai amarathime marĩ harĩa marĩ. Na mũndũ ta Kubaida ambirie kũmũthikĩrĩria tene mũno, o hĩndĩ okaga kũrandũrwo rũni. Kubaida ndarĩhaga rũni. Kaũndũ kau nĩ kanjakire mũno na gagĩtũma nyende gũthikĩrĩria ena ũrutani wĩho. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ harĩ cama ũrĩa Ngai endaga kũigua thĩinĩ witũ tũkĩmwarĩria na ciugo. Nĩ harĩ na ũndũ ũrĩa Danieli arahoya na aratarĩria na ũndũ ũrĩa abatarĩte, na ti ũingĩ wa ciugo, no Ngai akamũigua na akamũthikĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo rĩ, ndigũkĩringithania mahoya na content creator, no ndĩrenda nĩgetha ũnyite na understand gacama karĩa wendaga gũthikĩrĩria kuma harĩ mũndũ, kaũndũ karĩa wendaga kũigua kuma harĩ mũndũ. Ona nyĩmbo ti ciothe ũthikagĩrĩria. Nĩ tondũ nĩ harĩ nyĩmbo iria cinguaga mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ harĩ na ũndũ ũrĩa ũiguaga thĩinĩ wa nyĩmbo-inĩ icio, we na wĩ mũndũ ũkaigua na nyĩmbo icio nĩ cinguaga mũno. Na ingĩ ona ti nyĩmbo cia mahoya, no nĩ itũmaga ũrikĩre Ngai-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo. Ũkarikĩra Ngai-inĩ mũno nĩ ciugo iria ciĩ thĩinĩ wa rwĩmbo rũu, na rwekĩrĩtwo rũrĩmĩ-inĩ rwa mũndũ nĩ Ngai rwĩmbo rũu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkĩrutana ũrutani-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, nĩ harĩ kĩrĩa wendaga kũigua. Ta rĩu niĩ nĩ ndarĩ na thĩna tũkĩambĩrĩria na inyuĩ, tondũ andũ othe manjĩra matiraigua ũrĩa ndĩroiga, no magagĩũka tu gũgĩikara hau na matiataũkagwo nĩ ũrutani ũrĩa ndĩrarutana. Ndiũĩ kana nĩ kĩrathi ndarĩ thĩ mũno magakorwo o me igũrũ, tondũ rĩngĩ nĩ ũgũkĩrigwo kana hihi nĩwe wĩ igũrũ kana nĩo me thĩ. No rĩu ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, nĩ tondũ wa gũthoma kiugo kĩmwe kĩmwe rĩ, andũ othe magĩũka na makĩgĩa na interest ya kwenda gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na gũthoma Biblia, na makĩambĩrĩria kũnyita ũmwe ũmwe. Mũgĩgakinya hau mũkinyĩte ariũ na ithe witũ rĩ, nĩ wĩra mũrute. Nĩ arĩa maiguaga kiugo na arĩa mendaga gwĩthomera kiugo kĩmwe kĩmwe, na angĩ nĩ manogaga. Ũguo no nyende tũmenye nĩ mũgambo ũrĩkũ tũbatiĩ kũhũthĩra harĩ Mwathani nĩgetha matũ make mende kũigua, maitho make mende kuona. Nũũ ũcio ũrahoya? Angona ti kwanĩrĩra mũno ariũ na ithe witũ, angona ti kuga mbu kana gwĩtungumania mũno, no nĩ tũrabatara gũkorwo na soothing voice. Mũndũ wothe angĩenda kwĩhaia, nũũ ũcio? Haleluya. Reke tũigue ekuga ciugo irĩkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ marũgamaga mbere ya andũ makoneka ta hatarĩ ũndũ mangiuga, na atua kwaria kũihaya, kamũndũ ũcio angĩhota kwaria, kamũndũ ũcio ena point.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgathikĩrĩria na ndekuonekaga ta harĩ ũndũ akiuga. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩ kanitha-inĩ wa Dodora, ndatũmirwo mathiko itũra rĩa Ngong', na ndatũmagwo nĩgetha ngagĩthirĩre nakũu, na ngacambĩre nakũu. Andũ acio ũngĩkora nĩ andũ marĩ na hinya ũrĩa kanitha eteciragia. Korwo kanitha nĩ amenyaga andũ acio, mũndũ ũcio ũkuĩte andũ ao mena hinya na ũhoti mũnene, tondũ nĩ kũragwo ũragĩtwo nĩ mĩkora na erĩgĩte kanitha kuma wakĩbatithio. Korwo nĩ kwamenyekanĩte brother ciake ũrĩa itariĩ, sister ciake ũrĩa itariĩ, tũngĩakinyĩte kuo tene kanitha wothe nginya bishop. No gĩtuĩka tondũ rĩu mũndũ ũcio nĩ kũragwo, tũtikũhaka kanitha gĩko, tũmahi gĩthire nĩ ũbatiĩ gũthiĩ kũhakwo gĩko. Na ngĩthiĩ na ndakinya kũrĩa mathiko makĩrĩ, andũ a bamĩrĩ arĩa magĩtũnganĩte harĩa ndaingĩririo, mwana akĩnjũria, nĩwe ũtũmirwo? Niĩ ndomirwo. Sister ya tata wa mwanake ũcio wakuĩte akĩũria atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũngĩ magire mangĩtũma? Ndĩrĩ o hau. Ngĩkira. Mũtumia ũngĩ warĩ hau, arĩa maikaraga meandatarĩtie ũguo matoĩ kũgũtha nguo. Ũngĩona mũtumia ũtoĩ kũgũtha nguo niĩ na ndingĩkũhe ũtongoria handũ. Mũtumia ũtoĩ mũhũrĩre wake wa nguo agĩikara thĩ, ingĩkũhe. Akiuga rĩu rĩ, ona agĩkorwo mwana witũ no gũkĩũragwo arakĩũragirwo rĩ, nĩ tũkĩbatiĩ kũnyararwo ũũ nĩ kanitha ũgatũtũmĩra mwana? Gũkĩario na ndĩ hau, na nĩ niĩ ndethi kana mwende kana mũtiende, na no niĩ ndĩhunjia. Matũ makwa maraigua atĩa? Na gũkirĩrĩria nĩ kwega. Mũirĩtu ũngĩ ũrĩa werĩtwo arehe cai, akiuma na kũrĩa oimĩte, agĩũka akiuga ĩhĩ nĩ nderwo mũhunjia nĩ akinyire. Akĩrwo ũrĩa twatũmĩrwo rĩ, akĩũria ndũkamũgũrũkaga. Ũcio kanitha ona akĩrĩ kũmũtĩĩa ũmũtĩĩte mũtũmĩirwo mũhunjia gĩthire. Nĩguo moririe kamũgũrũkaga, tondũ ndahunjĩtie itũra rĩa Kĩbĩra na nĩo maheanĩte plot ĩrĩa twahunjagĩria thĩinĩ wa Kĩbĩra kũrĩa slums-inĩ. Na ũguo nĩ agerete keca-inĩ twanagĩkorwo nao. Na ndakwĩra nĩ guoko kwa Ngai kuonekanire, nĩ hinya wa Ngai wonekanire. Ngai akĩenda gwĩtĩithia nĩmĩ-inĩ cia andũ arĩa mekwaragia. No ũririkane nĩ njiguire ngoro yakwa ĩna ruo, ona tiga nĩ kũmenya nĩ ndĩhunjia kiugo kĩa Ngai rĩ, na kwenda Ngai rĩ, na rĩrĩ ti irima rĩa mũrũthi ndaikio nĩ irima rĩa mĩario rĩ. Ũyũ ti mwaki-inĩ ndaikio ta ũrĩa wĩkire Shadraka na Meshaki na Abedinego nĩ mĩario-inĩ ndaikio rĩ.
undu ucio ukihuthira ona gutire mathiko mahonokirwo ni andu aingi ta macio. Gutire mathiko mahonokirwo ni andu aingi ta macio, na ti kawaida kuhunjia mathiko gukahonokwo. Mioyo mingi ikiririria Mwathani, no wambire kugerera ku? Wambire kugerera ruo-ini rwa ciugo, na waingira mathabahu-ini Ngai agathengia undu ucio, akareka urugame akuhuthire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa wabici kana thĩinĩ wa nyũmba ya na thĩinĩ nĩ wĩkirwo matharabu nĩ arĩa mwĩnao, na matikuĩ na matirĩ makuona, no nĩ makũnyararire, makũhũthia, makũira, mona ta hatarĩ ũndũ ũngĩka. No mwene gũkũhũthĩra na mwene gũtũmwo ũtũmwo rĩ, akinyĩrio ihinda rĩake rĩ, na ihinda rĩake rĩakinyĩrĩra na rĩagacĩra rĩ, akareka tũnua tuothe tũkwarĩtie tũkire. Nĩ ndahutirie ũhoro wa ciana iria ihithagwo. Kira rĩu tarĩu gũkũ kũrĩa aciari matũra mahithĩte ciana tondũ nĩcio njira igĩciarwo, na wonji ũcio wao ciana ici nyingĩ ciacio ti kawaida, ni puppet ya kĩhihĩro kĩa mbeca, niho ũtonga wao mahithĩte. Hakuhĩ marũwĩre kũu, arĩ othe tuma nao wabici. Ngĩmera na mũndũ wĩna ciana cia gĩthemba kĩu oimĩre tũhoere ciana icio, tondũ na rĩu nĩ ũramenya wĩ haha na ũtigire mwana ũcio agĩtecekera bedroom, na nĩ ũĩ nĩ mbeca ũrogotaga nake, kana nĩ wonje wa kawaida wa ũrutani wa Ngai wa gũtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩambarario. No mwana ũyũ rĩ, nĩ ũmũherithĩtie, ndũrekaga andũ mamũmenye, ndũkahe gũcamba. Bwana asifiwe sana. Ngĩkĩaria rero ho Ngai andeithirie, na arĩa othe marĩ na kanua tũgũtũgũ kũrĩa wabici rĩ, kanua werĩire rĩ, na kanua ga kũnyarara na kũira rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ciana icio, othe marĩ atatũ angana. Ona ũmũthĩ ũyũ ngwĩciria no makĩnjethaga ndikĩũĩ, tondũ ndakĩrĩkia nĩ manjethire mũno. Ngĩmera ihinda nĩ ithiru, nĩ ndoima kĩgongona-inĩ, na wĩra ũrĩa Ngai ekũhete niĩ nĩ ndutire, ngĩinũka. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, through Danieli kũgererio mwaki-inĩ na ruo-inĩ, matũkũigua nĩ kũrĩ na ũragani ũgũthiĩ na mbere, nĩ kũrĩ na gĩkuũ kĩarekererio, nĩ kũrĩ na ũhoro mũritũ warekererio wa andũ arĩa ogĩ, akĩmenya nĩ ngũnyiha. Na ũhoro tondũ nĩ wanditũhĩra mũno, nĩ ngũthiĩ kũũgaya kũrĩ Hanania na Mishaeli na Azaria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ruo rũrĩa wanagerera thĩinĩ waruo rũkwerekagĩria kũwe. Andũ aingĩ managerera ruo-inĩ makerekera ũrogi-inĩ, magathiĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, wanarakario nĩ mũiru waku, ũkona no ũmũrogeire ng'ombe, ũmũragĩre ng'ombe, ũmwĩkĩre ng'ombe waya, steel waya na icuba, ũgakoraga ng'ombe ĩragwo o ĩmwe ĩmwe. Ũgakoraga ngũkũ ciaku nĩ ciĩkĩrĩirwo cumbĩ, tondũ nĩ ũrakaranĩrie na mũndũ. Matũ maku nĩ harĩ ũndũ ũrĩa mambire kũigua, waga roho wa gũkirĩrĩria, waga roho wa gũkindĩria,
Wona no uthiri ogo-ini kana uraguri-ini. Ariũ na arĩ ithe witũ. Kũigua kwa Danieli ũhoro wa kũragwo kwa andũ arĩa ogĩ a Babuloni, nake agataranĩrio nao thĩinĩ wao, akĩmenya nĩ ndaigua, na nĩ ũndũ mũritũ mũno, no nguoya ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Ũguo rĩ, Ngai witũ nĩ endaga kũigua nĩ atĩ ũrenda. Nĩ ciugo irĩkũ ũharĩrĩirie cia kwarĩria Ngai, ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai? Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Danieli arĩkia kũgweta ciugo icio rĩ, namenya ciugo icio nĩ ngwete, na nĩ acigwetete matũ-inĩ ma Jehova Jireh rĩ, akĩoya ikinya rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Ĩ nĩ mũĩ to ũkorwo tũterethaga wĩra-inĩ wa Ngai to tũtirĩ ciugo njega twaragĩria Ngai. Twathiĩ kũrĩ Ngai mahoya-inĩ no inegene, no complaints. Nĩ twaya gũkorwo tũtiumaga level-inĩ ĩrĩa tũrĩ tondũ tũtihotete gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ngai ũyũ arotũririkana, Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Ũyũ nĩwe Ngai ũrenda ciugo kuma kanua-inĩ gaku, ciugo njega, ciugo thuranĩre, na ti ciugo itaraiguĩka. Mũtamũkĩre wa ciugo na mũhoere wa Danieli nĩ ũraiguĩka. Nĩkĩo maandĩko maroiga nake Danieli agĩkumia Ngai wa igũrũ. Agĩkumia Ngai wa igũrũ. Na ngoro yake ĩkĩmenyeka ĩno ĩrakumia Ngai wa igũrũ. Meciria make makĩmenyeka matirĩ handũ hangĩ marongoreirio tiga gũkumia Ngai wa igũrũ. Ngoro yake ĩkĩmenyeka no Ngai wa igũrũ ĩragatha. Mwĩrĩ ũyũ wake ũkĩmenyeka ti itherũ ĩno nĩ hekarũ ya Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nginya ndwara ciake cia magũrũ, njuĩrĩ ciake ciakumagia Ngai wa igũrũ. No ithuĩ nĩ tugaga nĩ Ngai wa igũrũ tũrakumia, tũkĩmenyaga nĩ ng'ania tũratema, nĩ ng'ania tũrenda kũiguithia ũru. Mahoya macio nĩ ta mahoya ma mũndũ wĩna irio kanua, gũtirĩ kũndũ mangĩthiĩ matũ-inĩ ma Ngai. Kĩhunjio nĩ tũcetaga gĩa gũtemana, kiugo kĩu gũtirĩ kũndũ gĩthiaga, ariũ na arĩ ithe witũ. No niĩ ndacete kĩhunjio gĩa gũtemana, nĩ thomaga maandĩko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkĩhoya Ngai wa igũrũ rĩ, meciria maku makoragwo kũ? Ngoro ĩno yaku ĩkoragwo kũ? Maitho maku makoragwo kũ? Nĩ kũrĩ andũ angĩ maingĩraga mahoya-inĩ, twĩhaga mahoya-inĩ nĩgetha tũnyite wega, no maingĩraga mahoya-inĩ nĩgetha maiguo nĩ moĩ kũhoya. Menyerera mũno, macio nĩ mahoya ma mũndũ wĩna irio kanua, ndũngĩiguo. Nĩ mĩario ya mũndũ wĩna irio kanua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ angĩ mekaga ũndũ tondũ nĩ ũrekwo.
ugikumia Ngai wa iguru agana njitirwo tomata muno gutire tumai tuhiu ugikumia Ngai wa iguru ri umukumagia nigetha mundu uriku one ugikumia Ngai wa iguru ukihunjia ri uhunjagia nigetha aigue ningĩ gĩtũmaga wone thutha wa kũhunjia andũ magĩthiĩ kũrũgama harĩa magomano-inĩ ma njĩra nigetha morie andũ gĩthomo kiuma baya nĩmuonire nginya ona bishop atarĩ kuo wĩra no ũrutĩke andũ mamakire nĩ niĩ andũ manjĩtigĩrire hoire andũ mambĩrĩria kũgwa ũmwe andũ marigirwo hinya ũcio ndutaga kũ ũcio nĩ ũtungata wa mũndũ wĩna irio kanua Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha Ngai mwene ũhoti nĩ atwarane hamwe na ithuĩ Ngai mwene kwĩhokeka nĩonekane ũtũũro-inĩ witũ tukiaria ciugo mbere ya Ngai tukaria ciugo iraiguĩka tukiaria na Ngai ona kĩgongona-inĩ tukaria ciugo iraiguĩka tugithaitha Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twendete tugathaitha Ngai na mũthaithanĩre ũraiguĩka tugicokeria Ngai witũ ngatho tugacokeria Ngai witũ ngatho na mũcokeria wa ngatho ũrataũkĩka Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno ũguo rĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai kwaya gukorwo uturite uhoete Ngai huthire kiugo giki nigetha unyite ta mundu wina irio kanua kwaya gukorwo nikio mahoya maku matakinyagira iguru kuri Mwathani tondu mahoya maraiguĩka na marataũkĩka ũndũ ũngĩ tondu ciugo itiraiguĩka Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũruta uhoro wa mũcokeria wa ngatho andũ matirĩ maũtaũkwo nĩ thiri yaku na Ngai waku no rĩu ithuĩ ngatho citũ tũciĩkĩraga mitandao-inĩ nĩngathiĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai kũndathima na ciana ũkahi tũthiĩ tũgacokia ngatho nĩ ciaku nĩwe wathiĩ gũcokia nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũcokia ngatho ciakwa rĩtigũkinyĩte tiga ta rĩrĩ rĩharĩrĩirio rĩrĩ gĩathĩ tukerana andũ a Ngai rekei tũgĩe na mũthenya wa mweri 10 wa gũcokeria Ngai ngatho nigetha to break the bread nigetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ na arĩa mena maitho ma kĩroho marora nĩ marona ũndũ ũcio nĩguo gũthiaga rĩrĩ nĩ igongona rĩa ngatho rĩa ũtungata na rĩa ũthĩnjĩri Mwathani arotũiguĩrĩra tha no we ũringĩirwo kĩama nĩ Ngai
igongona rĩa ngatho nĩ rĩaku we na Ngai waku. Igongona rĩa ngatho nĩ rĩaku we na Ngai waku. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ nĩ twendaga gũkuithia andũ mĩrigo ya ngatho mĩciĩ-inĩ, na nĩwe ũraririkana ũrĩa wĩkĩirwo nĩ Ngai. Ngai nĩ atũteithie mũno, tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa mũtoĩ-rĩ mũtioragio, no rĩu tondũ nĩ mũmenyete-rĩ nĩ gwathwo mũgwathwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Taigua ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli aroiga, nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia. We Ngai wa maithe maitũ nĩ ũrota ũrĩa aracokeria ngatho, tondũ andũ nĩ mendaga gũkumio. Tokorwo ta kĩhũthĩre mũthuri ũyũ gwĩtwo Arioku-ĩ, tondũ nĩwe watũmire Danieli amenya kwĩ maũndũ mambũkĩrĩra mario nĩ mũthamaki. Tareke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ no tiguo hakĩandĩkĩtwo-ĩ, nĩgetha ũgerie kũnyita nĩkĩ ũrorota, nĩkĩ ũraria ũhoro wakĩo, na nĩ atĩ ũroiga. Nĩ ndagũcokeria ngatho we Arioku. Nĩ tũthiĩ tũgacokerie Arioku ngatho, tondũ nĩwe watũmire tũhonoke. Ndiũĩ kana nĩ wanyita ũndũ ũcio. Nĩ tũthiĩ tũgacokerie Arioku ngatho, tondũ nĩwe waiyĩire Danieli thiri. Arioku abatiĩ kwambararia, abatiĩ kũhumbwo thũmbĩ. Kũu nĩkuo tũgũagĩra. Nĩ tũthiĩ tũgacokerie Arioku ngatho, tondũ nĩwe werirwo ũragane, no nĩ akanirio kũragana na ndekũragana. Amen. Nĩ tũthiĩ tũgacokerie Arioku ngatho, tondũ nerwo oragane nĩ mũthamaki ndanoragana, nĩ aregire kũragana. Tũmwĩra nĩ thengiũ tu Arioku nĩ tondũ nĩ tũhonokirie. Arioku nĩ witũ gwĩciarĩra. Ũyũ gaka nĩ gaitũ gwĩciarĩra, gatingĩhota kwenda tũkue. Arioku ndangĩenda tũkue, ndakuire ngoro ya tha. Andũ makoimana thutha na mathĩgĩ na mbũri na thenge cia Eliezeri, makahũra mũrango kwa Arioku. Tuoka gũkwĩra tu nĩ wega, tondũ nĩ ratũmire tũhonoke rũhiũ rwa njora rwa mũthamaki wa Babuloni. Ngai nĩ arakũhũthĩrire, tũtinakua. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ũcokagia ngatho harĩa hatarĩ na harĩa hatagĩrĩire. Ngũhe thiri ya mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Daudi angĩahĩtirie oragĩra moko-inĩ ma Ngai, no Saũlũ oragĩra moko-inĩ ma Samueli. Ngoro icio nĩ igĩrĩ tofauti. Nĩ hĩtĩtie ndorĩra moko-inĩ ma Saũlũ, nĩ hĩtĩtie ndorĩra moko-inĩ ma Daudi mũthamaki, nĩgetha gerie kũnina cira ũyũ. Daudi ahĩtia oragĩra moko-inĩ ma Ngai, akarĩrĩra Ngai wa igũrũ, Ngai akamũigua. Saũlũ ahĩtia oragĩra moko-inĩ ma Samueli, akarĩra mũno, ateithio nĩ Samueli. Onawe wahĩtia ndiũĩ ũragĩra ha. Rekei twahĩtia tũkorĩra moko-inĩ ma Ngai, tondũ nĩho Daudi onire augire, nĩ ndona ndĩ hairũ, kaba kũgwa moko-inĩ ma Jehova. Kaba kũgwa moko-inĩ ma Ngai, tondũ moko-inĩ ma kĩrĩndĩ no magũtambure na makũnyarire.
Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩguo tungata witũ ũrĩkoragwo hana. Agĩcokeria Ngai ngatho akiuga nĩndagũkumia we Ngai wa maithe maitũ, o we ũhete ũũgĩ ona ũhoti. Agĩcokeria Ngai ngatho na wamenyithia ũhoro o ũrĩa tũkũhoire. Kwĩna ũhoro tuma naguo na tuoka twakũmenyithia we mwathi witũ, Ngai wa maithe maitũ, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Nĩ ciugo thuranĩre na ciugo hũthũ atĩ ningĩ watũmenyithia ũhoro ũcio ũrorio nĩ mũthamaki witũ. Na Ngai ndũnatigia ũndũ ona ũrĩkũ. Maũndũ marĩa mothe nginya marĩa mekũragio nĩ mũthamaki witũ, mũthamaki wa Babuloni, mothe nĩ ũtũmenyithirie, ndũnatũhitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ũtũmenyithirie maya mothe, ndũnatũhitha. Hallelujah. Ũguo nĩ ciugo thuranĩre cia gũcokeria Ngai ngatho, na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ arĩthikagĩrĩria mũno. Gũtirĩ igongona rĩkenagia ũthamaki wa matu-inĩ ta igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Ta rora arũme arĩa mahonirio nĩ mwathani witũ Jesu Kristo Mangũ, ũrĩa warĩ mũgeni, ũrĩa ũtarĩ na kũmenyera kwa maguta, ũrĩa waraihanĩrĩirie na maguta, nĩ mamũteithirie mũno nginya na ũhoro-inĩ wa gũcokia ngatho. Aya angĩ tondũ matindaga na Jesu kũu rĩ, monaga arĩ o kawaida, monaga kũhonio arĩ kawaida yao. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo na your brother kana your sister ũheaga kĩndũ agatua no mũhaka, na angĩkwĩra nĩ thengio. Kana ona your mom, ona wamũgũrĩra iratũ, ona wamũgũrĩra nguo cia goro te ndaiganagĩra tondũ tiwe endete. No akorwo mamu wanyu tiwe endete na tiwe endaga ũrathimwo na tiwe endaga wambarario. Ona no kũmwĩringĩrĩria ũmwĩringagĩrĩria tu tondũ nĩ mũciari na ndũngĩkĩmũruma nĩ Ngai yaku ya kerĩ. No hagakorwo atĩrĩrĩ, ona ũngĩmũgũrĩra kĩkoi kĩa mirioni na nguo ya mirioni na kĩratũ kĩa mirioni, ndagakwĩra nĩ thengio, arona nĩ raiti yake mũgũrĩre. No rĩrĩ ũrĩa endete rĩ, arohĩtie mũtware tũthaba twĩho tũkorwo twandĩkĩtwo ngoma, tũrabashu tũkorwo twandĩkĩtwo ngoma, ndiũ twandĩkagwo ngoma nĩkĩ na gũkũ thĩ. Na ngwĩciria nĩ twatigire kwandĩkwo tondũ ngoma icio nĩcio inaga atumia magũrũ mũno. Wekĩra twĩtagwo ngoma ũkanyoroka ũkagwa, na to wĩkĩrĩte ngoma magũrũ rĩ, tũkona nĩtuo twarehire arthritis. Tũratũ tũngĩ tũtikwenda kwandĩkwo ngoma twa atumia. We wamũtwarĩra karaba ga 10 egũtinda akiuga ndakwĩra ng'ania wakwa ima gũkũ, eici raba, na we mũreheire kĩa mũthece no ndaraigua, ona ndarakũririkana. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana wanekora hatĩka-inĩ ĩyo yaciaria gĩthemba kĩu. Ũngĩ ona ndegũka na kĩndũ, egũka na wau ici cia ciana, mami wanyu tondũ nĩ wendete agakena, nĩ wona ũrĩa ng'ania ngoro ya ciana. Ona ndarika ona kana nareherwo kĩndũ, ndakwĩra areheire ciana ici waru cia yerũ. No we ona ũngĩmũgũrĩra ngari tindaga ũguo arakarĩte tondũ ndũrĩ ngoro yake. Hallelujah. Nĩ kũrĩ kũndũ twĩtanaga na tũkaiguo ona tũngĩaga kũigua nĩ aciari aitũ. Nĩ kũrĩ kũndũ tũringaringaga mũrango tũkahingũrĩrwo ona tũngĩaga kũhingũrĩrwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Danieli akĩmenya hitho nĩ hinya wa ihoya. Hitho no andĩke hau na capital letter. Hitho nĩ hinya wa ihoya. Bwana asifiwe sana. Wandĩke hau na capital letter.
hitho nĩ hinya wa ihoya, na ihoya rĩrĩ rĩgacoka rĩgacukumwo na ũhoro wa gũcokeria Ngai witũ ngatho, ũhoro wa kwambararia Ngai na kũmwĩra nĩ wega, rĩgatindĩkwo na ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho, atĩ nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia we Ngai wa maithe maitũ. Ngai wa maithe maitũ nĩ Ngai wa Ibrahimu, nĩ Ngai wa Isaka, nĩ Ngai wa Jakubu, Ngai wa Josefu, Ngai wa Manase, Ngai wa Efiraimu, Ngai wa rũciaro ruothe rwa mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli, nĩgetha ũnyite maithe maitũ nĩa. Nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtĩa mũno we Ngai wa igũrũ. Nĩ ciugo hũthũ na ciugo thuranĩre, na ciugo icio ũgĩciaria nĩ ũkũhota gũcitamũka wega, no ndũgĩaciaria ta mũndũ wĩna thubu kanua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ũhoro wa mahoya no nyende mũtikawĩingĩrie itherũ-inĩ. Ũhoro wa Roho Mũtheru mũtikawĩingĩrie itherũ-inĩ, mũtigatuĩke kũingĩria itherũ Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai, tondũ nĩ mũkũninwo narua. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hitho nĩ hinya wa ihoya, nĩguo ateremi na atwandĩkĩra, na nĩguo wega nĩgetha ndũkae kũriganĩrwo. Tocigo ingĩ kuga ũbuatithanĩtie nĩ kĩama. Hinya nĩ ihitho rĩa ihoya, hinya nĩ ihitho rĩa ihoya. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia we Ngai wa maithe maitũ, o we ũhete ũũgĩ ona ũhoti, na wamenyithia ũhoro o ũrĩa tũkũhoire nĩ ũtũheire, na to ũguo tu nĩ watuongerera ta ũrĩa wongereire Suleimani ũtonga, akũhoete tu ũũgĩ, atarĩ na maĩ kanua, atarĩ na irio kanua, akĩiguo kĩrĩa arenda wega, agĩtaũkwo kĩrĩa arenda wega, rũrĩmĩ rwake rũtarĩ ruohe, na wamenyithia ũhoro o ũrĩa tũkũhoire. Ningĩ watũmenyithia ũhoro ũrĩa ũrorio nĩ mũthamaki witũ. Bwana asifiwe sana. Watuongerera mbacisi, watũhe roho wa ũũgĩ, roho wa ũguũrio, roho wa ũtaũku, roho wa ũmenyo wa kiugo gĩaku. Maũndũ mothe marĩa tũkwĩrirĩirie na ngoro citũ, Ngai nĩ tũiguire, nĩ ũtũiguire, na nĩkĩo tũragwĩta Ngai. Haleluya. Mwathani Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũhotanĩra, Ngai aroigue mahoya maku, na ndũkahoe ta mũndũ wĩna maĩ kanua, ndũkahoe ta mũndũ wĩna thubu kanua, ndũkahoe ta mũndũ wĩna macebebo kanua. Bwana asifiwe sana. Ũhoe wĩna ciugo thuranĩre cia kwambararia Ngai ũyũ, cia gũtũgĩria Ngai ũyũ, tondũ nĩ Ngai. Tathikĩrĩria ũigue thutha wa gũcokia ngatho rĩ, ikinya rĩrĩa rĩngĩ Danieli akinyire. Nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩngĩ Danieli akinyire? Tuthiĩ step by step. Tondũ gatagatĩ-inĩ ka ũhoro wa kũmathia Hanania yarĩ season mwanya, ũhoro wa kũmatarĩria ũrĩa arenda yarĩ season mwanya, ũhoro wa gũthiĩ keheri-inĩ yarĩ season mwanya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa kũmenyithia Ngai ũrĩa atariĩ, atĩ nĩwe ũkũranagia mahinda ona imera, na nowe ũrutaga thamaki itĩ-inĩ ciao, yarĩ season mwanya. Ũhoro wa gũcokia ngatho na ũhoro wa gũtarĩria Ngai wega wake, atĩ we nĩwe ũguũranagĩria maũndũ maritũ,
ona maria mehitho-ini. Ino ni season yayo. Uhoro wa gucokia ngatho ni season ingi. Teke tuingira season ini iyo ingi. Na ikinya riria ringi arorete gukinya. Mundu uyu wa Ngai ugwitwo Danieli. Hallelujah. Arorete gukinya ikinya ririko. Arorete gwika atia. Maandiko matheru ma Ngai witu makoiga atiriri, nituguthoma no tutiko highlight. Tuguthoma raini ya 24 nigetha ukorwo giciria undu ucio. Nake Danieli agigitonya he Arioku, o ucio watumitwo ni muthamaki, oragithie andu acio ogi a Babyloni. Aikimwira u, tiga kuragithia andu acio, tiga tonera menya ni ahoete. Nena hinya uria wi hitho-ini ya mahoya. Bwana asifiwe sana. Tiga kuragithia andu acio ogi a Babyloni. No riri itikira udware he muthamaki, na ningutaurira muthamaki kiroto kiu giake ari nie. Hallelujah. Atinake Danieli thutha wa igongona ria gucokia ngatho akioya ikinya, agitonya he mundu wetagwo Arioku, o ucio watumitwo ni muthamaki oragithia andu acio ogi a Babyloni. Agikimwira u, tiga kuragithia andu acio ogi a Babyloni, no riri ndwara he muthamaki, na ningutaurira muthamaki kiroto kiu giake ari nie. Ningutaurira muthamaki kiroto kiu giake ari nie. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai witu ni muigwetha muno. Thutha wa icokia ria ngatho, Danieli akimenya ndietigithiria Arioku, ni njokeirie Ngai wakwa ngatho ni tondu wa kugiria gikuo kioneke. Kiugo kia Ngai uyu uri uhoti na Ngai uyu uri hinya kiri thiini wa Danieli yikimutongoria. Mahoya mena hinya, mahoya ma hitho-ini mena hinya no uhoti na mena ugurio, makihe Danieli ugi wa gutuma ingire thiini wa nyumba ya Arioku. Ucio watumitwo akingira aketuge no wabici ingirire. Ucio watumitwo ni muthamaki oragithia andu acio ogi a Babyloni. Agikimwira u, tiga kuragithia andu acio ogi a Babyloni, no riri ndwara he muthamaki, na ningutaurira muthamaki kiroto kiu giake ari nie. Semeni amen. Ngai witu ni mwihokeku. Tugukinyia hau. Ngai tuhoe. Ngai wi Ngai. Ngai ni uri hinya na ni uri uhoti. Thutha wa igongona ria ngatho ria Danieli, ni kinya oire agitonya hari mundu uria wahetwo marua ni muthamaki makuragana. Danieli ingirire hari Arioku toni amenyaga ena hitho ya ihoya, nena hinya wa mahoya mathiri-ini na keheri-ini. Nathire na ndumiriri oro imwe tu hari mundu ucio wetagwo Arioku, ucio watumitwo ni muthamaki. Aikimwira tiga kuragithia andu acio ogi a Babyloni, no riri ndwara he muthamaki, na ningutaurira muthamaki kiroto kiu giake. Ngai ni thengio. Ngai ni uri hinya na ni uri uhoti. Twi moko-ini maku, turi uhoti-ini waku. Tutongorie maundu-ini mothe muriithi uri hinya, we muriithi uri thayo. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amurathime na mwike wega. Ngai ndaria kirathimo
kuri andu aria othe mangicoka muhuko marute indo cia wira wa nyumba yaku wigocithie na wira uyu Ngai wionanie na wira uyu muriithi uritha aria mangiruta indo ciao me moko-ini maku aria matekuruta tondu matiri me moko-ini maku ona ithuĩ twĩ moko-ini maku wigocithie wira-ini uyu Mwathani no tuhuthirie wira uyu na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho o harĩ ũrĩ ũrathimwo nĩ wega wa Ngai ũrathimwo nĩ ũtugi wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai wonekane igũrũ rĩaku nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe kiumia kĩu ũguo gĩthirĩte wega kuma Tuesday na Ngai atũhotithie gũkorwo tũkĩingĩra mahoya-inĩ tũgĩtana tũgĩthaithana na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sunday nĩ njũĩ ngathoma kũrĩa njatha-inĩ andũ acio othe maroria direction nĩ megwĩkĩrĩrwo direction ũrĩa mangĩũka na no ndĩraigua Ngai akĩndeithia tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mũthenya wa mweri 3 wa 10 na ikundi iria inyitanaga cia mahoya mũthiĩ na mbere na kũhoya mũno na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega arĩa marĩ nja ya bũrũri ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gitũ Ngai amũrathime na amwĩke wega nĩ ndĩramwĩrire ĩno nĩ mũkũrũ Rapera na ngamũtinaigua nĩ ngũcokera o rĩngĩ ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũmĩgũra mĩgũre Ngai akũrathime bye bye God bless you.